Itu rĩa Kîeha nĩrĩrĩkĩtie kũgũmĩra ceceni ya Gukena FM na gũtiga nginya Mashabîki ao mena ihoru, ona nginya Kikuyu celebrities onao no makorwo magĩcakaya ndeto ici na makiũmĩrĩria presenter wĩ gatũ wa Gukena FM ũrĩa wakorwo akiumbũra very sad news iria irĩkĩtie gũtũnga Kĩna family yake, na akorwo akĩrekereria the sad news through his social media page kũrĩa auga ma nĩ igũtha inene mũno na it is not easy, it is such a sad day for them, na agĩkiuga ma nĩararĩ na mwĩhoko atĩ maũndũ nĩmagũkorwo makĩagĩrĩra, but sadly the worst has happened. Na Wambũgũ wa Mwangi presenter wa Gukena FM no akorwo agĩtũngwo nĩ kĩeha kĩnene mũno mũthenya wa ũmũthĩ. He has sadly lost his dad. Na Wambũgũ wa Mwangi nĩaũmbũrĩte the dad was unwell, no nĩararĩ na mwĩhoko mũnene mũno atĩ baba nĩagũkorwo akĩhona, but it is God's doing, it is God's will. The dad has sadly left them. Na Wambũgũ has shared this message akiuga, RIP my dear father Mr. Mwangi Ngaire. At this point, I was sure he will recover. God always do according to his will. It's not easy for me and my family. Wambũgũ wa Mwangi arĩ ndũmĩrĩri akorwo akĩrekereria as he shared the news of the passing of his dad, na ona nginya kũrekereria mbica ĩno kũrĩa arakiuga nĩararĩ na mwĩhoko mũno atĩ baba nĩagũkorwo akĩrecover. No maũndũ matinakorwo magĩthiĩ ũrĩa arakĩendaga na ũrĩa arakĩhoete, no agĩkiuga it is well, nĩmetĩkĩra baba wao akorwo akĩhurũka thayũ. Na thutha ũcio mafans ake nĩmakorwo makĩmũmĩrĩria na njĩra nene mũno, Mashabîki a Gukena FM ona nginya fellow Kikuyu celebrities makĩnyitanĩra na presenter Wambũgũ wa Mwangi ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ na family yake, oho makĩmũmĩrĩria na gũkorwo magĩtũma condolences ciao, na ona ithuĩ our deepest condolences kũrĩ Wambũgũ wa Mwangi, na may his dad rest in eternal peace. Poleni sana Wambũgũ wa Mwangi, na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.